Nacio ciana kĩhĩa itikĩrĩ tene na niĩ ngakĩingĩra metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ mohoro hwaĩ-inĩ ngĩkũihũrĩra marĩa magĩtinda makeyumĩria na magĩkunũka ituri-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. No mbere ndaya twamũkĩre matemo. Na thĩinĩ wa mohoro hwaĩ-inĩ, igeranio cia kĩbũrũri cia KCP na KPSEA kwambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ gũkũ ũgitĩri ũgĩthiĩ na mbere kũgacĩrithio. Arutwo 178 arĩa nĩ agima gũikarĩra igeranio ciao cia KCP kaunti-inĩ ya Kajiado. The police could have not had anything to do with actually raiding my office. It's only they are being misused just to intimidate. Na maabitha a rũhonge rwa GSU gũthiũrũrũkĩria mũciĩ wa gavana wa kaunti ya Gĩthii Simba Arati gũtabania birigiceni gũkũ gĩtũmi kĩao gĩtarĩ kĩrakũrĩkana. Ngai kũnyita ũgeni rĩu tũgĩkorwo tũgĩtagwo kũrĩa bũrũri wa gĩtinda ũkĩriũnga ririkana na ũkĩaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ at Mũthingi TV. Niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na tũkĩanjĩrĩrie na ciĩgiĩ igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ atongoretie mĩhang'o ya ũthũrimi wa igeranio na iria cigĩkorirwo ikĩhũrwo cabi kũndũ gũtiganĩte kana guothe bũrũri-inĩ ũmũthĩ arĩ igeranio cia KCP oro ũndũ ũmwe na cia KPSEA. O hĩndĩ ĩyo Ruto na kũrĩa agĩkorirwo kana agĩkorirwo agĩcera cukuru-inĩ wa kana wa Kikuyu Township na kũrĩa akorirwo akĩhũra cabi mĩhang'o ĩno nĩ agĩkorirwo akĩranĩra mĩeke mĩigananu ya kũrĩ arutwo arĩa othe arĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩrĩkia na makĩria kĩgeranio kĩa KCP na kũingĩra cukuru-inĩ cia secondary. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tũti wa Irimũ wa Kĩmani. Thutha wa igerio cia KCP na KPSEA gũkorwo ikĩharĩrĩka na njĩra nene, mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto anyitire itemi inene harĩ gũtigĩrĩra igeranio ici ciabacĩrĩra itarĩ na ihĩngĩca o ciothe. Our member of parliament. Ruto atongoreirie bũrũri harĩ mĩhang'o ya kũhingũra maratathi ma igeranio gũkũ cukuru-inĩ wa Kikuyu Township kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũtongoria wa bũrũri ekumaganĩtio nĩ atongoria matiganĩte ta mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa ũrĩa nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, harĩa Ruto atongoririe mahoya cukuru-inĩ ũyũ na kũmahe ndũmĩrĩri ya kũmendithĩria mawega ta mũthamaki wa bũrũri. Our Heavenly Father, we want to thank you for this great morning. We want to thank you for our children, the 1.2 million kids who are going to do their KPSEA examination, the 1.4 million children in Kenya who are going to do their KCPE. We pray over these children, Heavenly Father, as they go into the exam room, pray for their health, and we pray for their support from their parents, from their teachers, and all the people who are involved. Na harĩ ndereti ya marĩhi ma bithi cia cekondarĩ iria ikoretwo ĩgĩtambio na njĩra nene, rĩu minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩanĩrĩire atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩongerera marĩhi maya nĩguo gũtigĩrĩra o mwana o mwana nĩagĩa na mweke wa gũthoma. This very special day, not only here in Kikuyu Township but the entire country. The purpose of that exam, Your Excellency, is not for placement, but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have enough class, Excellency, in the where they will be able to proceed with their studies. You are the wealth of our nation. You are the future of our country. And I want to tell you that we will do everything that is possible. If there is one thing that we have done, is to put education as a priority. And that is why we are spending the largest budget of Kenya on our children, because you are the biggest asset that we have. Gũkũ akĩanĩrĩra mĩeke kũrĩ ciana ciothe, kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCP nĩkĩo gĩgũkorwo arĩ kĩgeranio kĩa mũico kĩa mũbango wa 844 gũkũ bũrũri ũkĩhĩmbĩria gĩthomo kĩerũ gĩa CBC kĩrĩa kĩarugũririo mwaka mũhĩtũku. There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. That is the confidence I want you, that is the confidence I want every child in Kenya, every candidate today to know that as they go into this exam, there is an opportunity for each and every one of you. Ngĩribotera Mũthingi TV, Gĩtũu wa Irimũ wa Kĩmani. Plan. In Jesus' name we pray. Amen. Nĩ ngatho wa Irimũ wa Kĩmani. Na kuma gũkũ kwa Mũthingi TV tũgagĩthiĩ na mbere kwendithĩria cukuru ciothe kana arutwo arĩa othe maragĩkorwo magĩikarĩra igeranio ciao, tũgakĩmendithĩria ũhotani na kũrĩ tũkĩrongoreria ũrĩa matũra-inĩ gwagĩtinda gũgĩikarĩte igũrũ rĩgiĩ igeranio, na nĩ atĩ igeranio gũkũ cikorirwo ikĩhũrwo cabi arĩ cio cia KPSEA oro ũndũ ũmwe na KCPE. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE mwaka ũyũ nĩkĩo gĩgĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩkĩra gaturumo kana gwĩkĩra gaturumo mũtaratara wa mathomo wa 844 na gũkorwo kana na gũkorwo rĩu wa CBC ũkĩoerera mwerekera kwanjĩrĩria mwaka ũkĩte gĩthomo kana wa gĩthomo mwaka ũkĩte wa gĩthomo. Arutwo arĩa marĩkoragwo makĩhũthĩra mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC na ũrĩa wakorirwo ũkĩrugũrio mwaka mũhetũku, reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩirie mwandĩki Tũtimbacia wa Wanjere. Igeranio cia KCPE hamwe na cia KPSEA nĩ ciambĩrĩirie mũthĩ wa ũmũthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ikorirwo igĩthũrimwo nĩ atongoria matiganĩte arĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, magĩtigĩrĩra meharĩrĩria nĩ marĩku na ũgitĩri ũkagacĩrithio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũici ũgũtabanio, na oho magaikia mũkana mũrũrũ kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩciria gũkorwo akĩiya igeranio icio. Kila kitu iko shwari, usalama uko sawasawa. And I can assure you that we have cornered these fellas. There is nowhere they can go this time round. And we shall not allow anybody to mess up our children. And that's why we are working as a multi-agency to ensure the security of our children is protected. Arutwo arĩa maratanywo gũkorwo magĩikarĩra igeranio ciao mwaka ũyũ nĩ makĩria ma arutwo mirioni 3.3. Igeranio ciothe igĩtanywo gũkorwo cikĩambia mũthĩ wa ũmũthĩ na cikorwo cigĩthira tarĩki 24 mweri ũkĩte. Rĩu cia KPSEA na KCPE nĩ ciambirie ũmũthĩ na cigũkorwo igĩthira tarĩki 1 mweri ũkĩte, nacio igerio cia KCSE nĩcio igũbuatĩrĩra na ithire tarĩki 24. Arutwo arĩa mareka kĩgerio gĩa KCPE nĩ arutwo mirioni 1.4 na arĩa maraikarĩra gĩa KPSEA nĩ arutwo mirioni 1.2 na makĩria ma arutwo 900,000 nĩo magũkorwo magĩikarĩra gĩa KCSE. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga igeranio icio nĩ ciambĩrĩirio o ũũ wega, kũrĩa arutwo 25,000 magũkorwo magĩikarĩra igeranio ciao. Arĩa mareka gĩa KCPE kaunti ĩyo marĩ arutwo 12,500 na arĩa mareka gĩa KPSEA marĩ arutwo 13,000. Kũngĩ nakuo nĩ kaunti ya Machakos kũrĩa kwĩna arutwo 41,000 na kũrĩa arutwo 53 harĩ namba ĩyo arĩa mandĩkithĩtio gũkorwo magĩikarĩra igeranio icio cia KCPE na KPSEA. Tuko katika container ya Kirinyaga Central. Wale wanafunzi ambao wanafanya KCPE ni 12,500 na wale wanafanya KPSEA ni 13,000. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Belio Kepsang arĩtie mũthĩ wa ũmũthĩ agĩthũrima ũheani wa igeranio kaunti-inĩ ya Nakuru, kũrĩa augire nĩ maikĩtie thĩinĩ mwarimũ ũmwe ũrĩa ũhingũrĩte makĩria ma kaunti 10 nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agĩkũĩrwo gũkorwo akĩenda kũiya igeranio icio, gũkũ agĩthiĩ na mbere kuga cukuru iria arutwo matanakorwo makĩandĩkithio nĩ cigũkorwo igĩthuthurio na kinyi nĩguo kũmenya wega gĩtũmi gĩa kũgirĩrĩria arutwo acio kĩhoto kĩao gĩa gwĩka igerio na kwamũkĩra gĩthomo. We have already arrested a teacher who had 10 accounts on social media. And that's why I'm very grateful to our colleagues in the security sector. We have also dealt with a few, 1 or 2 teachers who in one way or the other may have tried to expose some of our items. And we can tell you that this time round, as it has always been, the examination is intact. Gaturuma mũtaratara wa 844 ũrĩa ũhũthĩrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa makĩria ma mĩaka 50, noguo kwanjĩrĩria ũhũthĩri wa mũtaratara mwerũ wa CBC gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu tũkendithĩria arutwo othe arĩa mareka igeranio ciao ũhotani na ũtorania. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashir wa Wanjere. Tutigane na icio ciĩgiĩ kugĩra ũhoro mũtaratara wa 844 nĩ riboti ya kana nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Ti Bashir wa Wanjere nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũgitĩri wa igeranio na nĩ atĩ maabitha erĩ a rũhonge rwa GSU nĩ magĩkorirwo magĩte mĩoyo yao na angĩ ana magĩtigwo makĩhonia nguraro njũru na nĩ thutha wa ngari ĩrĩa magũkĩhũthagĩra gũthiĩ kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya igeranio gũgĩkorwo ĩkĩranga nduthũki na ĩrĩa ĩkũĩirwo gũgĩkorwo ĩtegetwo nĩ itoi cia kana itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabaab mwena wa Garissa. No na gũkĩrĩ o ũguo kaunti-inĩ ya West Pokot mĩhang'o ĩno ya igeranio no ĩkorirwo ĩgĩtharara kwa ihinda thutha wa ngari kana thutha wa daraca kana wa daraca gũkorwo cikĩhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ kũgerera mbura nene ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gũthandana mwena ũyũ. Nĩ riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tuti Maina wa Mũcwe. Tharĩkĩra ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũtabanio nĩ itoi cia Al-Shabaab ĩtigire maabitha erĩ a rũhonge rwa GSU matete mĩoyo yao na angĩ ana magũthũkio thibitarĩ-inĩ wa Dadaab na nguraro njũru rĩrĩa maabitha aya makumagaraga kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya igerio cia gĩbũrũri iria ciambĩrĩirie ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ. Tharĩkĩra ĩno yũkĩte o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto athũrimire wambĩrĩria wa igerio ici thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kikuyu Township kũrĩa eranĩire atĩ ũgitĩri nĩ ũrũmĩtio ũũ wega gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ marathiĩ wega. Akĩnyitwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang ũrĩa wanyabarire kwambĩrĩria kwa igeranio ici kaunti-inĩ ya Nakuru. We will do everything that is possible. If there is one thing that we have done is to place education as a priority. And we shall not allow anybody to mess up our children. And that's why we are working as a multi-agency team to ensure the security of our children is protected. Necessary and adequate security is in place to ensure that our children sit their exams without any fear from anywhere. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere ũkinyanĩria wa maratathi kaunti ya ithũĩro ya Sigoi ĩthararire kwa kahinda kanini kũhetũkĩra mbura nene ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩcũngĩrĩria mũiyũro wa daraca ĩgĩthararia ũkui ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komishona wa borithi wa kaunti nini Wycliffe Munanda. Mahali kutakuwa na changamoto hasa upande wa Sigor, tutatumia helikopta ili kurahisisha kufikisha mitihani katika centers ambazo zinafanya mitihani. Gũkĩrĩ na ũguo mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Simon Wamae nĩeranĩire atĩ ndege ya gĩbĩrĩrĩki nĩĩtũmĩtwo mwena ũyũ gũkinyanĩria ũkui wa maratathi maya ceceni-inĩ ciothe nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩmakinyĩrwo nĩ igerio ici kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Imenyesha usiku mzima na kwa hivyo mito mingi imefurika na imekuwa vigumu kupeleka mtihani, lakini tuna usaidizi kutoka kwa Wizara ya Interior ambapo wametupatia helikopta ambayo itatusaidia kupeleka mitihani sehemu hizo. Munanda nĩakinyĩrĩirie na kuga nĩmaigithĩtie ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũgitĩra arutwo arĩa mareka igeranio ciao. Gũkũ guothe bũrũri-inĩ kũrĩ na ceceni cia igeranio 556 arutwo othe matakũnyihĩra mita 5 arĩa tũramendithĩria ũhotani. Kwa hivyo kwa jumla usalama ipo katika kaunti yote, hatutarajii usalama utofu wa usalama kuzuia mitihani kuendelea katika kaunti ya West Pokot. Ribotera Muthingi TV rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Nĩ ngatho Mũcwe wa Maina nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũkĩhũgũkĩre ciĩgiĩ ũici wa igeranio na nĩ atĩ igoti ũmũthĩ nĩ rĩgĩkorirwo rĩkĩrekereria mwarimũ ũrĩa wĩkũĩirwo gũkorwo agĩcabithia maratathi ma ngungo ma igeranio ici na gũkorwo agĩcienderia kana akĩenderia arutwo. Agĩkinyia mbere ya mũcirithania Bernard Ochoi, mwĩkũĩrwo ũyũ na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Nicholas Gufau na rĩtwa rĩngĩ Mr Examiner athitangĩtwo na kana na mahĩtia ma gũkorwo akĩnyagia maratathi maya gũkorwo kũgerera rũrenda rwake rwa WhatsApp oro ũndũ ũmwe na Instagram. Gũkĩrĩ ũguo nĩagĩkorirwo akĩrekere kana akĩregana na thitango ici na kũrĩa akĩrekereirio na mũigana wa mbĩrũ ya ciringi 100,000 na kũrĩa cira ũyũ ũkorirwo ũkĩheo gĩathĩ gĩa gũkorwo ũkĩgwetwo tarĩki 13 mweri wa Kanyua Hũngũ. Plus are on the first dates between 1st September 2023 and 25th October 2023 at unknown place, Republic of Kenya. The accused person may be released on bond of 200,000 shillings with one surety of a similar amount or cash bail of 100,000 shillings with one contact person. He will be supplied with copies of witness statements, the charge sheet, and any other documentary evidence which the prosecution intends to rely on. And the case will be mentioned on 13th of November for pre-trial. Ĩgiĩ ũici wa igeranio tũkĩrongoria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Uasin Gishu niwe Jonathan B kana ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Koti Moja nĩ agĩkoretwo akĩnyitanĩra na famĩlĩ cia arĩa kana cia ciana iria iragĩkorirwo ikĩthinĩkanĩra kana ndemu-inĩ ĩmwe mwena wa kana mwena wa Tarakwa gũkũ nĩ kaunti ya Uasin Gishu. Jonathan B nĩ agĩkorirwo akĩranĩra wĩheani wa thirikari yake wa gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩteithania na famĩlĩ ici na makĩria harĩ kĩrĩa gĩothe mangĩkorwo magĩbatara hĩndĩ ĩno maragĩcaka. No ona kũrĩ ũguo nĩ agĩkorirwo agĩikia rĩtana kana agĩthingata arutwo arĩa maraikarĩra igeranio ciao gũkorwo makĩaga gũkorwo makĩ kana gũkorwo makĩaga gũthagathagio nĩ ũndũ ũyũ. Gũkũ arutwo angĩ magĩikarĩra igerio ciao cia KCPE hamwe na KIPSEA. Aciari a arutwo arĩa marakwĩrĩire kwara-inĩ ĩmwe mwena wa Tarakwa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu a thukuru wa mũthingi wa Arap Moi matigĩtutu na merirwa. Wakati tulipata ujumbe kwa yale maneno ambayo yalikuwa yametokea, ilikuwa ni jambo, ilikuwa ni mambo ya huzuni sana. Ukiri uguo gavana wa kaunti ĩno Jonathan B kana Kaunti Moja nĩekinyĩtie gũcakaya na famĩlĩ cia ciana ici ithano akĩĩranĩra thirikari yake harĩ gũkinyĩria ũteithio wothe kũrĩ famĩlĩ ici na ũrĩa mangĩkorwo magĩbatara hĩndĩ ĩno ya maithori. Kusanyika hapa kujiunga na jamii, wazazi wa wale watoto waliangamizwa kule kwa maji, watoto wa Arap Moi Primary School. Na tunataka kusema pole sana kama serikali ya Uasin Gishu, tunataka kusema sisi tutasimama na nyinyi, tutaombea nyinyi. O hĩndĩ ĩyo B nĩacakaĩte ikuũ cia ciana ici kuona atĩ maratigĩtio thikũ ĩmwe tu maikarĩre igerio ciao cia mũthia, no kĩroto kĩao gĩa gũgatuĩka andũ marĩ ũguni gũkũ bũrũri-inĩ kĩrakinya mũthia o rĩmwe nĩ mũtino ũyũ. Kusema kwamba poleni sana jamii, poleni sana shule ya Arap Moi, poleni viongozi wa shule, pole sana wazazi, kwa sababu mmekuwa mmeandaa watoto wenu miaka hizo zote mkijua kwamba kwa safari yao ya elimu ilikuwa bado siku moja ndio wafanye mtihani ndio waende kiwango kingine. Nĩ mũtino ũrĩa ũratigire aciari hamwe na aruti a wĩra a thukuru ũyũ na kĩgagayo makĩenda ũthuthuria gũtabania na kinyi nĩguo kũhithũria ũrĩa ciana ici irakuire, ũndũ ũrĩa thirikari kũgerera minista wa mathomo Ezekiel Machogu ĩreranĩire gũkinyanĩria. Gavana ũyũ wa Uasin Gishu onake agĩtĩtĩrithia uge ũyũ wa ũthuthuria mbara nginyo gũtabania na kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ, no ĩndĩ akahoya arutwo arĩa maraikarĩra igerio ici kwaga gũtebebio igeranio-inĩ ciao nĩ ũndũ ũyũ. Haya yamefanyika kiajali na mambo haya serikali watachunguza ni nini hasa ilifanyika, na tunatakia kila la heri watoto wetu ambao wanaenda kufanya mtihani. Arutwo aya atano arĩa nĩ a kĩrathi gĩa kanana makuire kũrĩ mũthĩ wa Jumamothi thutha wa kwĩrĩkana mathiĩte gũthambĩra na tũtarũ irima Kware no kĩrathi gĩa na riboti ĩyo ĩgiĩ gũcakaya na famĩlĩ cia acio atano arĩa maraikuĩrĩire ndemu-inĩ nĩ yagĩtwĩkĩra gaturumo na kuma gũkũ kwa Mũthingi TV ningĩ tũgakĩmendithĩria thayũ na makĩria ihinda rĩrĩ marakĩgerera ihinda iritũ. Riboti ĩyo ĩgagĩtũhe mweke tũkĩhiũke kũrĩa matuka-inĩ nakuo tũgĩcenia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Koguo thiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ na makĩria kũrũmĩrĩra ũrĩa ndagĩkorwo kana ngĩgĩkũria ũkorwo ũkĩendithĩria cukuru ũmwe arĩa maragĩka kĩgeranio ũgakĩmendithĩria ũhotani, na nĩngũgĩkorwo ngĩgĩtambũra ndũmĩrĩri yaku tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgathiare mĩtambo nĩ amu nĩndĩragĩcokereria na mangĩ maingĩ. Gũkenarĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha nĩ ũndũ wa gũcakaya na arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Rĩu ceceni ya Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe kamweke ga gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwendwa waku hatarĩ marĩhi o mothe. Itangatho rĩrĩ rĩmemerekagio o thutha wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Aranĩria na rũhonge rwitũ rwa wendia kũgerera email ya. Gũkena-rĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha nĩ ũndũ wa gũcakaya na arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Rĩu ceceni ya Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe kamweke ga gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwendwa waku hatarĩ marĩhi o mothe. Itangatho rĩrĩ rĩmemerekagio o thutha wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Aranĩria na rũhonge rwitũ rwa wendia kũgerera email ya sales@lookuptv.co.ke kana kũgerera namba itũ nĩyo 07 07 572 358. Nao endwa aitũ maroma makwega kuraga. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge, na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi, na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgabundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthomera, na ririkana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Mũthingi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi mũramati. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Na nĩ twagĩcokeria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ na tũkĩrongoreria ciĩgiĩ kana riboti ĩgiĩ thogora wa maguta, na nĩ atĩ kambuni cia maguta ũmũthĩ nĩ ciĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate gũkorwo magĩtarĩria ciĩgiĩ thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni itiganĩte arĩ hamwe na cia Olix, Gulf hamwe na Garana nĩ maugĩte atĩ kana nĩ makoretwo makĩranĩra atĩ kũrĩ na maguta ma kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ marageria o ũrĩa wothe mangĩkorwo makĩhota gũtigĩrĩra atĩ thogora wa maguta nĩ wagĩcoka thĩ. Maugĩte atĩ kumana na mbara iria cikĩgomeire bũrũri wa Israel hamwe na Palestine oro ũndũ ũmwe na kũhagũka kwa hinya wa ciringi ya Kenya nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩire ngarama kana thogora wa maguta gũkorwo ũkĩambatĩra. Nĩ riboti ya mwandĩki Tũting'endo wa Njogu. Kuongerereka gwa thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũmwe ũhinyĩrĩirie mũkenya wa kawaida na gũtũma Wanjikũ aremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yake ya oro mũthenya. Ũmũthĩ arũgamĩrĩri a kambuni cia maguta cia Olix, Gulf na Garana marĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate maugĩte atĩ thogora wa maguta wongererekete kumana na mbara cia mabũrũri matiganĩte ta Israel hamwe na kũgũa gwa thogora ya ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na ndora. Main drivers or prices into our country. The first one is the international price of oil in the international market, which is published every day internationally. That price, as you know, has risen because of Russia and maybe currently because of this Israel situation. Would you do anything to that as a non-producer? You cannot do anything about that. So that price at the moment is high. The second issue which affects the price into this country is the exchange rate. The Kenya shilling, as we all know, has depreciated. So when you multiply that number of dollars, that depreciating shilling, you will see a higher price. Mwema maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ndereti-inĩ ĩno nĩ atĩ kamĩtĩ ya Senate nĩyendire kũmenya ũrĩa kambuni ici cia maguta cionaga mbeca na kũrĩa maigaga mbeca ciao, kũrĩa macokio mauma atĩ bengi ya KCB nĩyo ĩnyitĩrĩire kambuni ici ĩgacokwo nĩ bengi ya AA na Diamond Trust. Have you onboarded other financial institutions or you're only dealing with KCB? So the three banks which have signed the deed of adherence are I&M Bank, Diamond Trust Bank and UBA Bank. Ona gũkĩrĩ ũguo, kambuni ici cia maguta nĩ ciĩranĩire atĩ nĩ kũrĩ na maguta ma kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ marageria gwĩkĩra mĩtaratara mĩrũmu nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa maguta nĩ waikũrũka gwa kahinda gatarĩ kũraya. One time we have a ship in Mombasa waiting to berth and discharge, so there is enough petroleum in the country. Secondly, on the issue of the dollar, I think once you go through the document, there's a document called the tripartite agreement, you will understand the structure. So we kindly request that let your committee have a look at the document first, then we stand guided after that. Thank you. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njugu. Nĩ ngatho Ng'endo wa Njogu nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na rĩu ndĩrakĩenda ningĩ tũgĩcokerere ciĩgiĩ igeranio gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ atĩ ũmũthĩ kana ũmũthĩ maũndũ matiganĩte nĩ magĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria gũkũ igeranio igĩthiĩte na mbere kana cigĩkorirwo cikĩambĩrĩria ũmũthĩ, na kũrĩa arutwo kana makinya o 30,400 magĩkorirwo makĩyumĩria gũkorwo magĩkagĩrĩra kĩgeranio gĩa KCPE gũkũ, nao arutwo 178 marĩ au kana marĩ arĩa maikarĩire kĩgerio gĩkĩ marĩ andũ agima arĩa marĩ kana thabarĩ-inĩ ya gwetha gĩthomo kĩrĩa magĩire kana magĩkorirwo makĩaga rĩrĩa magĩkũraga. Nĩ riboti ya mwandĩki T Wairimu wa Kĩmani. Gũkũ ũgitĩri ũgĩthiĩ na mbere kũgacĩrithio matũũra-inĩ marĩa makoragwo na tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ, andũ agima nĩ monekanire kwĩyumĩria na njĩra nene gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE, ũndũ ũrĩa ũmakĩria andũ aingĩ harĩ atumia kũhikithio kĩa hinya nĩguo gũcũngĩrĩirie aingĩ ao kwaga gĩthomo, na kwa mwena-inĩ wa arũme ũhoro wa gĩthomo kwaga gwĩkĩrĩrwo icigo-inĩ ici nĩguo gũcũngĩrĩirie aingĩ ao kwaga gũthoma. The exercise has started well. As you have seen, the distribution has taken place. The security of all the centers is intact, and Kajiado over the years has been known for delivering clean exams, and this year as well I will make sure that is the case. Na kwa kaunti ya Machakos, kaunti ino ĩrĩa yuma na arutwo makĩria ya 40,000 a KCPE na arutwo makĩria ma 30,000 a KIPSEA, gatagatĩ ka aya ndari cironania arutwo 35 kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathomo wa Machakos Margaret Mwirigi. I came to provide oversight on the examinations that have commenced today, both for KCPE and KIPSEA. We started off at 6 a.m. All the center leaders came and collected the papers. For KCPE and KIPSEA, there was no incident. It went very smoothly. Then after that, we are walking around to see how the exercise is taking place. We started with this Machakos Primary because it's the largest. It has 227 candidates for KCPE and 200 candidates for KIPSEA. Acio tu a mwanya mũrutwo ũmwe kaunti-inĩ ya Narok nĩ gũthiĩ na mbere gwĩka kĩgeranio gĩake KCPE harĩ thibitarĩ-inĩ thutha wake kũheo mwana mathaa manini tu kamũira ambĩrĩirie igeranio ciake. Nakuo njera-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ oho 10 njera-inĩ ya Narok GK onao matinatigwo na thutha Amwe a arĩa maikarĩire igeranio cia ũmũthĩ na ũũ nĩ kũringana na afithaa mũnene wa njera na Benson Lemeri. Na usalama wa kutosha in our examination centers even within the county. Ngĩribotera Mũthingi TV ngetwo Wairimu wa Kimani. Nĩ ngatho Wairimu wa Kimani nĩ tondũ wa riboti ũrĩa ndĩrakĩenda tũkĩume tũgĩtigane na ciĩgiĩ mathomo na igeranio tũkĩrongoria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ wabici ya gavana wa kaunti ya Gĩthii nĩwe Simba Arati ũmũthĩ nĩ ĩkorirwo ĩkĩhithũkĩrwo nĩ maabitha a rũhonge rwa GSU rũcinĩ magĩrĩ na itanya rĩa gũtabania birigiceni na nĩ thikũ nini tu thutha wake gũkorwo akĩrugũria sacco ya atwarithia a nduthi mwena ũyũ wa Gĩthii. No na kũrĩ ũguo nĩ akorirwo kana akĩranĩra gũkorwo akĩruthiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ wĩra thengia wa mĩtandiũko ĩrĩa aragĩtũngio harĩ ũtongoria wake. GSU nĩ marigicĩirie obici ya gavana Simba Arati kĩharo-inĩ gĩa Gusii rũcinĩ rũrũ ũndũ ũrĩa ũrakaririe gavana Arati akiuga atĩ thigari ici cikwendaga kũmũnyita rĩu akĩhoya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki aingĩrĩre. When I came in, I found that the police, they had strategically been positioned, the JSU. Kũringana na Simba, rũhonge rũu rwa borithi rũrigicĩirie wabici yake thikũ nini kuma arugũria sacco kũrĩa atwarithia a bodaboda 6,000 taũni-inĩ ya Kisii mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. There were recce squads after we launched the sacco for bodaboda in the municipality. Kũrĩa augĩte atĩ nĩeharĩirie gũtungatĩra aikari a kaunti ĩyo hamwe na kũgitĩra obici yake gũtekũmakania ũgwati ũrĩa aragerera rĩu akĩũria rũhonge rwa ũgitĩri rwĩtĩkĩre gũthũrima nyũmba yake ũndũ ũmwe na obici yake akiuga ye ndarĩ na mahĩtia o mothe. I'm not scared of any cell, any prison. Atongoria erĩ ikundi cia atwarithia a nduthi mathire na mbere na kũrũa ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kamĩtĩ ya ũgitĩri mathiĩ obici-inĩ ya atwarithia a nduthi thĩinĩ wa thirikari ya kaunti na kũmĩhinga makiuga rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩ DCIO. Tumeweza kufunga hizo ofisi na tuka declare kwamba hapo inakuwa ni ile tunaita kwa kizungu scene of crime scene, sababu ya yale mambo yanaendelea kufanyika pale. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kisii Charles Kases augĩte atĩ mũgũrũri-inĩ wa obici-inĩ ĩyo nĩ mahonokirie indo cia thirikari imwe irĩ tear gas kũrĩa rũhonge rwa kaunti ĩyo rugĩte atĩ nĩ rwĩtĩkĩrĩte gũkorwo na mĩtaratara ĩngĩ sekta-inĩ ya ũkui nĩguo atwarithia a nduthi makorwo makĩandĩkithio sacco-inĩ na makorwo makĩhũthĩra reflector ya blue ũndũ ũmwe na kwandĩkithia nduthi ciao na namba plate iria ciumĩrĩte. Tuliweza kupata habari ya kwamba kuna vifaa ya government stores ambaye kama vile tear gas, vimpo ya kuchapa watu, hizo zilipatikana pale. Ni Mũthingi TV, ni njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ kũnyitwo kana mathĩna ma Arati tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩatarĩirie atĩ thirikari yake ĩkĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ nĩmakĩagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Oho president nĩagĩtarĩirie atĩ mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩbatarĩkanĩte harĩ gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi na makĩria ũrĩa ũrongoreirie gũkorwo ũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩyagĩkinyanĩra. Nĩ riboti ya mwandĩki Tuti Kariũki. Ndagĩka nini tu thutha wa President William Ruto kũhũra cabi igeranio cia kĩbũrũri thukuru-inĩ wa kĩmũthingi wa Kikuyu Township na ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kikuyu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ruto nĩagĩire na kamweke ga kwaranĩria na aikari a mwena wa Kikuyu. President nĩatarĩirie atĩ arĩ na mũbango wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Nĩatarĩirie gũtirĩ mũkenya ũkwendia indo ciake nĩguo amũkĩre ũrigitani. Mambo ya matibabu tunataka pia tuyateremshe yakuje chini na tuhakikishe kwamba kila Mkenya akienda hospitali atatibiwa na hakuna Mkenya tena atauza mali yake ama atauza shamba yake atikwenda kulipa mambo ya hospitali. Nĩatarĩirie atĩ mbunge ya gĩbũrũri nĩĩrĩkĩtie kũhĩtũkia ũndũ ũyũ na njĩra ya kĩwatho. Si mnajua huyu jamaa ndiye anasimamia bunge siku hizi. Yeye ndiye kusema pale. Amenisaidia na wabunge wamepitia sheria mpya 4 ambayo itasimamia mambo yetu ya matibabu. Ndio tuhakikishe ya kwamba hata ile pesa nyinyi mlikuwa mnalipa ya NHIF shilingi 500 Tumesema sasa kuanzia Januari tunateremusha inakuja shilingi 300. President nĩ na gũtũgĩria arĩmi akiuga atĩ nĩ manyitanĩire na njĩra nene harĩ kuongerera magetha marĩa bũrũri ũgũkorwo ũkĩgetha na makĩria rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Sasa wakulima wetu wametuongezea mahindi, walilima mwaka uliopita magunia milioni 43, lakini mwaka huu wameongeza from 43 million mpaka 61 million kwa sababu tuliwapatia mbolea na tukawasaidia. Na harĩ mũbango wa waki wa nyũmba, President Ruto nĩatarĩirie atĩ nĩathiĩte na mbere na kũrĩkĩrĩrĩka, akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ nĩmegũkorwo makĩgwatĩra mawĩra kumanagia na mũbango ũyũ. Yana na hawa wabunge ya kwamba hapa Kiambu, msikize mimi watu wa Kiambu, hapa Kiambu tunataka kujenga nyumba 30,000 katika awamu ya kwanza. Tunataka mama mboga hapa na mtu ya bodaboda hapa alipe shilingi 5,000. Baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yake. Nyinyi mko tayari? Mpaka mtu ya mkono anahitajika. Hata kama iko mtu ya mguu pia akuje. Kwani Adini ha Muthingi TV iria kone Kariuki wa Nduati. Nĩ ngatho Kariuki wa Nduati nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ njĩra cia kĩhoto kaunti-inĩ ya Kilifi, na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kilifi ũnyitanĩri na rũhonge rwa ũcirithania nĩ makĩrugũrĩtie kana nĩ makĩrugũrĩtie igoti rĩa kaunti marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhũthia na makĩria mũrigo wa kĩhoto na ũrĩa mũingĩ wa gũkũ ũgĩkoretwo ũkĩgerera. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, ngavana wa kaunti ĩno Gideon Mung'aro nĩ akĩranĩire kana nĩ akiugĩte atĩ nĩ maiguithanĩirie na rũhonge rwa ũcirithania gũkorwo makĩrehe mũcirithania mũnene gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩkorwo akĩnyabara kana agĩtongoria mĩhang'o ya ũcirithania igoti-inĩ rĩrĩ. Wengi wenu mmepata fursa ya kupata kesi hata za gari tu ama kuegeza nini, alafu unaenda kukaa miezi mitatu, unarudishwa kotini siku hii siku nyingine, ili na muda unaenda, kwa hivyo unakosa kufanya taratibu ya kazi zako zingine. Mahakama hii itawezesha kutoa hukumu kwa haraka, kwa sababu wanasema hukumu ikicheleweshwa huwa ni haki imehujumiwa. Kwa hivyo nataka kuambia tu kwamba sio tu koti hii peke yake. Tayari kwa kaunti tunaweka milioni 50 na tutajenga koti ya kisasa. Tunaomba mahakama tushirikiane pale Mtwapa, koti ambayo itakuwa na vifaa vya kisasa. Huna haja ya kuja kotini, unaweza kuhukumiwa ukiwa nyumbani kwako. Hiyo itaanza hivi karibuni na tumeweka milioni 50 pale Mtwapa. Koti hizi hazitatumika tu na kazi ya kaunti peke yake. Kama mnavyojua mahakama hii iko na shughuli nyingi. Kwa hivyo siku ile hakimu hana kesi za county, atakuwa anafanya zile kesi zingine za kawaida. Naeleza vizuri function ya hii koti yetu. Tumekuwa na issues mingi sana. One of the ways to decongest ile mambo tumekuwa tukiendelea hapa ni kupitia hii koti yetu ya county. Na jaji mkuu kwamba tunataka kufungua mahakama hizi mbali ya hiyo ya Mtwapa, Bamba, na zile sehemu ambazo hazina, na kule ambako hakujajengwa koti tupate mahakama ile ambayo itakuwa inatembea. Kama siku fulani hakimu anaenda marafa na hukumu kesi hata kama chini ya mti, ili watu waache kupunguziwe mwendo wa kutembea kwenda Malindi na sehemu zingine kutafuta. Kwa county government kuna watu wanaitwa members of county assembly ambao wanatengeneza sheria za county. Kwa hivyo kazi ya hii koti ni kuenforce sheria ambazo zimetengenezwa na county ya Kilifi, lakini itakuwa inasimamiwa na hakimu. Riboti ĩyo kuma kaunti ya Kilifi nĩyo ĩragĩtũhe ningĩ mweke tũikorwo tũgĩikĩria ikereka ritũ rĩa kerĩ. Ngai kũririkania ithiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera mĩtambo itũ ĩtiganĩte ya Facebook. Ndagĩkora nĩ @Muthingi TV, ona ũngĩkĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook @Murugi Job nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩcenjia oro hanini, ndũgagĩcenjie mĩtambo nĩamu nĩ ndĩragĩcokereria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ citũ. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Shukuru sana kwa Tatua Tatu. Kama hizo pesa zinaweza fikia walemavu kama sisi, lazima watu wabarikiwe. Maisha imekuwa mbaya sababu nilikuwa nafanya kazi kwa klabu ingine inaitwa Suitable hapa town Lika. Sasa wakati corona iliingia, hiyo vilabu ilifungwa. Kwa hii sakura mimi nimeshukuru sana. Nashukuru sana. Okay. Nasema mubarikiwe mpaka watu waboeke. Leo nimefurahia sana kwa sababu hata tupati chakula nyumbani. Leo nimefurahia hata mama akiwa nyumbani ndampelekea furaha. Asante sana Tatua Tatu, na tutaanza kucheza na tutazidi sana pia kucheza. Nako kaguru karĩime gatihana karĩ mũru nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũkĩhiũke nginyagia iharo-inĩ citũ na ndĩrakĩenda tũkĩambĩrĩria na riboti kuma kaũrĩa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩ atĩ mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa gavana Anne Waigũrũ gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ cigĩkoretwo na umithio mũnene na makĩria kũrĩ onjoria mwena ũyũ. Mbĩtĩka ici kana mbĩtĩka ici ahotani magagĩkorwo magĩtugwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 mbeca baribari, nao timu ya kerĩ kana arĩa magakĩrĩkia marĩ namba 2 magĩkorwo magĩtugwo na ciringi 750,000, nao timu ya gatatũ magĩkorwo magĩtugwo na ciringi 500,000 mbeca baribari. Tuko hapa Kenyaga Stadium kwa hizi tournament za governor zimekuwa zikiendelea from for the last 5 weeks, na tunajua on Sunday na Sunday hiyo ingine ndio tutakuwa tunamalizia games award, na performance imekuwa mzuri, na ni waziri wa sport tutaendelea, governor ataendelea kusupport timu za Kirinyaga juu kuna manufaa. Hata tukiangalia kuna watu wengine wako huko wako na mabiashara zao, wanauza chakula na wanafurahia hiyo support ya governor. Pia vijana wetu wamekuwa actively involved kwa hii mambo ya hii league ama hii tournament, na kupitia hii tournament vijana wamefurahia sana, na pia wanaomba governor aendelee kuwa support na league. Jana mdogo hapa mimi nimefurahia sana, nimebambika sana na hii game. Leo tumepigwa 2-0 lakini tutarudi kwa drawing board tufanye zoezi ndo siku nyingine tukue wazuri. Na nashukuru sana governor wetu juu ya hii league ametujengea. Asante sana, tuachilie aendelee kutujenga hadi hii ligi ikiisha. Bado wajenge ingine na ingine na ingine hadi vijana tukue vizuri. Shukran. Tutiga sagine tukiro gonyana ni ati timu O mwena nĩo Simba nĩ magĩkorirwo makĩrĩkĩrĩria meharĩria mao kũrĩa matanyĩte gũgĩkorwo magĩthaka na timu ya bũrũri wa Zambia kamũira makorwo magĩthaka na timu ya bũrũri wa Uganda mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa Elgon Cup. Carlos Katia ũrĩa nĩwe mũnini wa nyabara wa timu ĩno augĩte atĩ ndarĩ na wagagu o wothe na timu ĩno na kana ona akorwo athaki amwe a timu ĩno ya Simba kana matinagĩkorwo makĩnyita itemi kana matigagĩkorwo makĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. My name is George Jambua, Kenya Simba captain. We've been training here in the forest for the last few days because our return Elgon Cup leg will be in Kisumu. So we preferred that forest is the best place that will suit us because next after Kampala we're going back to Kisumu. So okay, we haven't lost any player. There's 3 players who are in Shujaa. That is Asati and Lukusi, Asati Lukusi and Bill Delogeta. But most of the players who are in Curry Cup campaign are still here with us. Okay, for Kabras game, it was a build-up match. It was a build-up match, and we were trying out a different combination from the new players who are coming into the Simbas. We had a group of players who went for Curry Cup, came in. We lost some to Shujaa. Now there is players who are replacing the one who go to Shujaa. So it was a different combination. So it was a build-up match. Tukĩhiũke nginyagia mabũrũri matarĩ ngina nĩ atĩ gĩkereka rĩa 16 mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe gĩa Carabao Cup mũthenya wa rũciũ mbĩtĩka ici cigagĩkorwo igĩthiĩ na mbere na kũrĩa timu ya Mansfield magĩkorwo makĩnyitana macati na timu ya Port Vale, nayo timu ya Exeter City magĩkorwo makĩonana na timu ya Middlesbrough. Riboti ĩyo ĩgiĩ mbĩtĩka cia Carabao nĩ ĩragĩtwĩkĩra gaturumo kamarĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra riboti icio cia mathako twagĩkorwo tũkĩharĩria mũndũ gwĩtwo T Oscar nĩ wagĩkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ nĩtwamenya ũrĩa iharo-inĩ gũgĩikarĩte. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũgĩtĩkĩra na kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera o ndagĩka ici ciaku iragĩthiĩ ũkĩinĩkĩra ithaa rĩmwe kuma rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie. Njĩtĩkĩria gĩkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri wagĩkorwo ũkĩndũmĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo T Jeff Rich nĩ ndagĩkuona, ngatho Jarich nĩ ndagĩkuona ũgakiuga atĩ ũrĩ thĩinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo T Macho M ũgakiuga atĩ all the best to St Paul Thigĩngĩ Primary, ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo T George Ngugi ũgakiuga atĩ watching on my way home, ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo T Peter Wright Carson nĩ ndagĩkuona hau mũgĩcoka na mũndũ ũgwĩtwo T Kariũki wa Andũ ngatho cia mwanya mũno. Salome Mũtũri ũgakiuga atĩ wishing future leaders academy all the best and to all candidates, ngatho cia mwanya mũno. Kariũki wa Andũ ũgakiuga atĩ tuthiĩ twende twendete kabati kabati, ngatho cia mwanya mũno. Pius Mwangi Sikweke watching from Kenyatta Farm, ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo T Eli Gordon nĩ ndagĩkuona, ngatho cia mwanya mũno. Jeff Blue njĩtĩkĩria ngĩgĩkinyia hau cicio cikĩrũgamĩrĩra nyingĩ cia wakorwo ũkĩndũmĩra, ngatho cia mwanya mũno ngĩkwĩraga we ũkĩrĩ wa mwanya. Ona kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro ma hwaĩ-inĩ, ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo T Kariũki wa Andũ nĩ wagĩtigĩra atĩ mohoro maya nĩ magĩkinyanĩra na njĩra ĩgwete andĩki aitũ a mohoro kũrĩa guothe magĩtinda makĩriũnga na gũgĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na makĩria ũmũthĩ arĩ mũthĩ ũrĩa igeranio cia kĩbũrũri na makĩria cia KCP na KPSEA igĩkorirwo ikĩhũrwo cabi. Ngagĩkwendithĩria ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo arokũgitĩra na arokũmenyerera. Ona kũrĩ timu ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo T Sally nĩwe ũkiuma mũhũri wa mbica, mũndũ ũgwĩtwo T Viona nĩwe mwerekeri wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo T Maximila nĩwe ũkiuma mwena wa graphics, nake Jeff nĩwe wagĩtigĩrĩra nĩtwagĩkinya kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete. Ngai njega, ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo arokũgitĩra na arokũmenyerera. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ tũkĩmenya ũrĩa bũrũri naguo kana wa kĩrara ũkĩriũngania. Rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.